Gĩcagi gĩa Kĩbagare mwena wa Kangemi nĩ kĩmwe kĩa icagi iria nene kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa kĩrĩ na makĩria ma aikari 40,000, no ũkĩa na mũhatĩkano wa nyũmba nĩguo thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire aikari a gĩcagi gĩkĩ. No matukũ ma hau kabere mũndũ ndangĩingĩria gĩcagi-inĩ gĩkĩ na ume na thayũ kuumana na ciĩko cia waganu iria ciatabanagio nĩ mbeũ njĩthĩ. Peter Wainaina Mbũgua nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 30 na ũrĩa warĩ mũtongoria wa ikundi ici iria ciatabanagia ciĩko cia wĩkinaĩ mwena ũyũ na nginya icigo iria mariganĩtie. Na community ĩno hena rĩrĩa mĩaka ya thutha ĩrathikaga o mwaka ĩgakorwo na macakaya ma anake ta atano. Na kũrarĩ na ikuũ nyingĩ mũno cia imwana na matirakua atĩ nĩ gũkũra, marakua ta andũ a crime. No thutha wa gũtabania ciĩko ici makahithũkĩrwo nĩ mũingĩ na kũhũrwo na gũcoka gũikio ngono nĩ maabitha a borithi, ũndũ ũyũ nĩguo wamagucĩirie makorwo makĩgarũrĩra na kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. So mimi najuanga msee akiniona huko nje anaona community. Ile jina mbaya nilikuwa nimecreate kwa community yangu, nikaona the only way naweza fanya ni kutengeneza jina ingine through mimi mwenyewe. Thĩna ũrĩa ũkoretwo arĩ mũnene kũrĩo nĩ kwaga gwĩtĩkĩrwo nĩ aikari a gĩcagi kĩna kũmoya na njĩra iria yagĩrĩire. Hii mentality yenyewe saizi kila mtu akiona youth anaona ni mwizi, ndio inafanya hata huyu youth anaogopa hata kureform. Unajua juu at the end of the day umereform, lakini bado mtu anaona akiwa mwizi. Unaona it makes sense. Aritajira imwe ya gũcokia guoko kũrĩa aikari ya mwena ũyũ, anake aya marĩ gĩkundi makĩambĩrĩria mĩhango ya gũcokanĩria aru nao arĩa matahĩtwo nĩ ũkombo wa cang'aa na wũici na kũmateithĩrĩria harĩ kwambĩrĩria biacara nini nĩguo kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Arĩa tũkoretwo tũkĩarĩria na makona nĩ wega hena maũndũ maingĩ mangĩka, na magakona tũbiacara tũnini tũnini twakũmasustain nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Nĩ maroka gũtũbundithia jinsi ya kũruta wĩra kana kwĩigĩra biacara. Tũgathoma entrepreneurship, mentorship na program ingĩ tofauti tofauti. Kũringana na aikari a gĩcagi gĩkĩ, nĩ mekĩrĩte wĩira atĩ itũũra rĩa Kĩbagare nĩ rĩcenjetie na njĩra nene mũgarũ na hau kabere, kũrĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ makoretwo moragĩtwo igũrũ rĩa wũici. Thaa ici twĩna thayũ mũingĩ. Ona ndingĩaga kũgera njĩra ĩno na thaa mũgwanja cia ũtukũ ingĩcererwo. Nĩ mũndũ nĩ athiaga kũndũ agacererwo kana agathiĩ kũrĩ. Tũtirĩ guoya. Na mwanake ũyũ angĩnyona ngĩhĩtũka ũguo kana ũrĩa ũngĩ, ona ta he mũndũ ũrenda kũnjogotha, mokaga othe. Hena change, tondũ already vijana nĩ marierizĩte kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ. Mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, ona thengia wa mũtĩ gũtemwo, rĩu gĩthukĩ nĩ gĩthunduku. Anake arĩa moĩkaine na njĩra njũru rĩu makĩonekana kwanjia thabarĩ njerũ mũtũrĩre-inĩ na gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao na njĩra njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, ndĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kĩbarage Kangemi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.